Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nitukumwenda kumunyita ugeni githomo giki gia keri. Kwenda ugeithie mundu ucio muikaranetie nake umwire karibu sana kwa nyumba ya Bwana. Umwire wiharirie guserve Ngai, wiharirie kuinira Ngai, wiharirie gutungata Ngai muthenya wa umuthi. Nitukwanjiriria githomo giki gitu gia keri. Tukwenda na kunyita ageni andu aria maratwirorera na mitambo muigwe mwiharia mwagirire. Tukwanjiriria na rwimbo namba 241 witikio wakwa uikairie. Witikio wakwa uikaire gitinaine
ici kuma ibuku-inĩ rĩa Habakuk 2. Atĩrĩrĩ Jehova, nĩ njiguĩte ũhoro wa ngumo yaku, ngagwatwo nĩ guoya. Atĩrĩrĩ Jehova, rurumũkia wĩra waku o matukũ maya tũrĩ, mĩaka ĩtanathira. Ũmenyithagie ũhoro waguo ica ikuhĩ, mĩaka ĩtanathirĩrĩka. Ona harĩa ũgwatĩtwo nĩ matũkũ yarĩ, menya ũkariganĩrwo na kũiganĩra tha. Praise and worship. Amen. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rekei twambĩrĩrie kũgoca Ngai nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Makofi kwa Bwana Yesu. Kwĩna kĩndũ ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndũkĩhũre karũhĩ ũguo. Ĩni ũguo. Kwĩna kĩndũ ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Kwĩna kĩndũ ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Kwĩna kĩndũ ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Hallelujah, ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Kwĩna kĩndũ ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Kwĩna kĩndũ ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Tũina ithuothe. Kwĩna kĩndũ ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Hallelujah, ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Kwĩkũgoca ũmũthĩ nyũmba-inĩ
Bararia Jehova nitouga ni wagereire rucini rwa umuthi tumora kanua gaku na wire Jehova ni agereire rucini rwa umuthi ni atukinyithitie haha nituoka na with good health woi mwathani ko kire mwagiriru atia Jehova gutiri ungihana tawe rucini rwa umuthi nitwakwa bararia nitwakunenehia Ngai witu. Oh Jehova, there is none like you, Abba Father. There is just none like you, Muthamaki. You have rescued us. Muthamaki ni uturutite kunene nitugerete miaki-ini nitufuatetwo ni maundu moru mwathani na umothe ni ukire na ithui ni uturehire with good health. There is none like you, Abba Father. Ngai witu ni twakugoca, Ngai witu twakwa bararia maria mothe wikaga manene utugi waku wa tene na tene
kumio nwagĩrĩire gĩtĩo gĩothe nwagĩrĩire ngumo ciothe na ũgooci Baba twĩ haha nĩ gũkorwo we nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ twĩ haha nĩ gũkorwo Mwathani nĩ ũtũnyitĩte guoko o ũmwe witũ Mwathani ũgatũrũgamia ũgatũhe hinya ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ nĩ tũracokia ngatho Mwathani nĩ gũkorwo hatirĩ ũndũ tũgwĩkĩte nĩguo tũkinyithie mahinda maya kĩũngano-inĩ gĩkĩ Mwathani tũkĩte nĩguo tũkũgoce kĩũngano-inĩ gĩkĩ Mwathani tũkĩte nĩguo Mwathani wambarario ithuĩ nĩ tũranyiha Baba nĩguo we wambarario igũrũ mũno Mwathani nĩ tũranyihia ngoro citũ Mwathani tũkanyihia mĩĩrĩ itũ Jehova tũkanyihia ona meciria maitũ Baba nĩguo we wambarario igũrũ mũno Mwathani mwega Jehova Ngai ugĩte gũtirĩ iru rĩtagaturio mbere yaku Mwathani na nĩ tũkĩte gũgũtĩa Baba na gũkũhe ũgooci ũcio Mwathani mwega amũkĩra ngumo ciothe na ũgooci Baba nĩ gũkorwo we wĩ Ngai mwĩhokeku na we wĩ Ngai mwega Mwathani mwega nĩ wega Baba nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ Mwathani nĩ wega nĩ gũtũgitagĩra Baba nĩ wega nĩ gũtũheaga ũgima wa mwĩrĩ nĩ wega Mwathani nĩ gũtũgitagĩra ona barabara Mwathani andũ nĩ mathiaga na ngari Baba makagũkinya kũrĩa marathiĩ Mwathani na kĩũngano-inĩ gĩkĩ kũrĩa andũ marokaga rũcinĩ na ngari na ũkamakinya kũrĩa marakinya Baba na magacoka wega tũtingĩoya ũndũ ũcio tarĩ wa kawaida rũcinĩ rũrũ rwega tũracokia ngatho tũkauga ũkumio na ũgocwo tũkauga wambarario Jehova Ngai na tũkauga ũtĩo Mwathani mwega rũcinĩ rũrũ mwega Mwathani nĩ twahoya ũgitĩri waku Mwathani kũrĩ indo citũ Jehova twahoya ũgitĩri waku Baba kũrĩ ciana citũ Mwathani twahoya ũgitĩri waku Mwathani kũrĩ our spouses Mwathani mwega twahoya ũgitĩri waku Jehova Ngai kũrĩ atumia aitũ na athuri aitũ Mwathani nĩ twahoya ũgitĩri waku Jehova Ngai mahinda me mothe Mwathani ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani mwega Utwirite thĩinĩ wa gũcokerithia Mwathani atĩ Mwathani nĩ ũrĩ tũrathimaga Mwathani tũkiumagara na nĩ ũrĩ tũrathimaga tũkĩhũndũka Jehova Ngai nĩ ũrĩ rathimaga rũciaro rwitũ Mwathani na ũkauga nĩ ũrĩ rathimaga Jehova Ngai ona mahiũ maitũ nĩ ũrĩ rathimaga Jehova Ngai ona mawĩra maitũ indo ciothe twĩtanĩtio nacio Jehova Ngai ũkauga nĩ ũrĩ cirathimaga na Shaitani angĩũka na njĩra ĩmwe Mwathani mwega ugĩte Jehova Ngai ũrĩ mũhurunja na njĩra mũgwanja na tondũ nĩ kiugo gĩaku kiugĩte ũguo Baba rũgama na kiugo gĩaku no tũgitĩre rũgama na kiugo gĩaku Jehova Ngai na ũgitĩre Jehova Ngai maona marĩa twĩ namo ithuothe mũndũ Jehova Ngai harĩ kĩoneki kĩrĩa akuĩte harĩ kĩndũ kĩrĩa akuĩte thĩinĩ wake Mwathani o ihinda nĩ rĩkinyaga akagĩa guoya Mwathani no we Jehova Ngai ugĩtagĩra Mwathani mwega nĩ ũrĩ tũgitagĩra Jehova Ngai nginya rĩrĩa Jehova Ngai cioneki citũ igakinyanĩra nĩ ũkorwo we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku kĩũngano-inĩ gĩkĩ tũrĩ na athuri Jehova Ngai a kanitha magitĩre Jehova Ngai matongorie na thakame ya Jesu Kristo ugĩte ũrĩ tũrathimaga Jehova Ngai mĩgũnda-inĩ ũgatũrathima nginya itũũra-inĩ inene Mwathani marathime nĩ gũkorwo we wĩ Ngai mwĩhokeku rathima Jehova Ngai atumia arĩa me kĩũngano-inĩ gĩkĩ Mwathani marathimage Jehova Ngai makiumagara na makĩcoka Jehova marathimĩra wĩra wa moko mao Mwathani mwega na ũreke wendo waku na wega waku ũtwaranage hamwe nao Mwathani mwega nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũndũ wa ciana iria ciĩ mũciĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ Jehova Mwathani ugĩte ciana citũ gũkorwo kĩongo na gũtirĩ hĩndĩ igakorwo na thutha Jehova Ngai matongoragia na ũrũgame na kiugo gĩaku Mwathani kĩũngano-inĩ gĩkĩ kĩna anake Jehova kĩrĩ na airĩtu Mwathani mwega othe me moko-inĩ maku Mwathani mwega nĩ gũkorwo moko-inĩ maku nĩho hega Jehova Ngai matongoragie Jehova Ngai reke mahũthĩre wĩthĩ wao Mwathani na njĩra ya gũkũgocithia na njĩra ya gũkũheaga gĩtĩo Mwathani ona marathimĩre mawĩra mao Baba arĩa me cukuru Mwathani mwega magitagĩre Jehova Ngai mahonokagie Mwathani mwega kũrĩ na arĩa me secondary Mwathani mwega kũrĩ na arĩa me university Mwathani na cukuru ihanĩte Sodom na Gomora Mwathani mwega we nowe Jehova Ngai ũngĩhonokia ciana citũ
we nowe Jehova Ngai ũngĩmakũũra Mwathani, o ta ũrĩa wakũũrire andũ aku Mwathani nĩ ũndũ wa andũ atano Jehova. Ndahoya ũkũũre Jehova Ngai ciana citũ na ũhonokie ona macukuru mao Jehova Ngai. Gitĩra ona arĩa Mwathani maretha mawĩra Mwathani. Kwĩna mĩtego mĩingĩ Baba ĩroka na njĩra ya kuuga nĩ gwetha wĩra ĩkamatwara Jehova Ngai gĩkuũ-inĩ na mehia-inĩ Mwathani. Gitĩra Jehova Ngai anake ana ciana ici citũ Jehova, nĩ gũkorwo we wĩ Ngai mwega na Ngai mwĩhokeku Jehova. Nĩ wega Mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ wa aciari aitũ arĩa me kĩũngano-inĩ gĩkĩ. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wao Mwathani, twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũmagitĩra, twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe nao. Thengiũ Mwathani nĩ gũtũrathima na aciari ona arĩa matarĩ Mwathani mwega. Ugĩte we nĩwe mũciari wa arĩa matarĩ na aciari, na we nĩwe Ngai wao Mwathani mwega. Tũnyitage guoko hĩndĩ ciothe, tũtongoragie nĩ gũkorwo we Ngai mwĩhokeku. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ Mwathani kĩna mũtongoria Mwathani ũrĩa wamwĩte Jehova Ngai atongoragie Jehova Ngai. Twamũneana moko-inĩ maku Ngai. Reverend Jehova Ngai Kamau moko-inĩ maku Baba, mwĩricagĩri na thakame ya Jesu Kristo. Na ũrekage Roho waku mũtongoragie hamwe na nyũmba yake. Ũrekage Jehova Ngai wega waku na wendo waku ũtwaranage hamwe nake. Reke nyũmba yake ndĩkanage Baba. Ugĩte nĩ ũrĩrathimaga ciana cia ndungata ciaku Jehova, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega makaga Mwathani mwega. Marathimĩre mũciĩ ũcio Jehova, nĩ gũkorwo wĩ Ngai mwega na Ngai mwĩhokeku. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ kĩna kwaya Mwathani, kĩũngano-inĩ gĩkĩ kĩna Jehova Ngai worshipers o God. Twahoya Mwathani ũmatongoragie Mwathani, makũgocage na ma Jehova Ngai matongoretio nĩ Roho waku. Reke wega waku na Roho waku ũtwaranage hamwe nao Mwathani. Na Mwathani kĩũngano-inĩ gĩkĩ Mwathani, o andũ mena ibataro Jehova Ngai maneanĩte mbere-inĩ yaku Baba. We nowe Mwathani mwega maigua, we no ũngĩmaheaja Jehova Ngai. Ingĩra thĩinĩ Jehova Ngai wa ihoya rĩrĩa andũ aku makũhoete, ũmaiguĩre tha na ũmanyite guoko Baba, ũmatongoria nĩ gũkorwo we wĩ Ngai mwĩhokeku. Ũmanyite guoko Baba na ũmaigue, macokerie ihoya rĩao Jehova Ngai. Nĩ gũkorwo we wĩ Ngai mwega. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo Baba na nĩ wagĩrĩire gũkumio Mwathani mwega. Nĩ twacokia ngatho na tuuga nĩ wega Mwathani, nĩ wega waku na Roho waku, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũohere mehia maitũ o ta ũrĩa twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũru-inĩ, na ndũgatũtware magerio-inĩ, nĩ gũkorwo ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ũrĩ Ngai wa mwanya, nĩkĩo ngwĩthurĩire, Ngai ngĩcingĩgwetwo na maitiguaga, ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we, tũrĩa ngĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Ũrĩ Ngai wa mwanya, nĩkĩo ngwĩthurĩire, Ngai ngĩcingĩgwetwo na maitiguaga, ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we, tũrĩa ngĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Tũine we rĩ Ngai wa mwanya, nĩkĩo ngwĩthurĩire, Ngai ngĩcingĩgwetwo na maitiguaga, ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we, tũrĩa ngĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Hallelujah. Rekei to appreciate our praise team na makofi mega. Ona ũrĩa watũhoithia rekei tũmũ appreciate. Na ithuĩ tũ appreciate nĩ gũkorwo twĩ nyũmba-inĩ ya Baba mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ngai arotũteithia kũiganĩra harĩ we. Bwana Yesu asifiwe. Arotũteithia kwaga kũiganĩra na kũu nja. Arotũteithia kwaga kũiganĩra na indo iria tũreciria twĩ nacio. Tũroaga kũiganĩra nĩ maũndũ marĩa tũrona kaĩ twĩ namo.
no tuiganire hari mwathani. Mwathani agocwo. Asante sana. Rere nĩ ihinda rĩngĩ tũkũigua tũkĩinĩrwo na nĩ tũgwĩta kwaya nĩgetha matũinĩre. Mwathani agocwo. Karibuni. Asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kama unaniona nipungie mkono. Bwana asifiwe. Siku ya leo kwaya kanisa tunaimba wimbo Amini Amini Nawaambia. Tunawakumbusha kwamba mwili wa Yesu na damu yake ulitwaiwa kwa sababu yetu. So muamini venye si tunaamini. Karibuni. Tusingalizaliwa
Chani ya upendo ni wakati wetu. Chani ya upendo, watu wa district ya Chani ya upendo ni wakati wetu. Bwana asifiwe. We are Chani ya upendo and we love each other and we love God. Nejoe niye diriganeire no negwerutane yakone adoke maloka na makona magane malena gekeno nikafa
reke inyone no tarenda gucererwo no urenda gucererwo haleluya no urenda gucererwo Ngai witũ aromucerera muthenya wa umuthi thengio ni gutuinira wega thengio muno ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhe Elder Lea nigetha oke ahoere ciana karibu sana Elder Lea watoto wakuje watoto naitwa Lea Kimani nimeokoka Yesu ni Bwana Yesu apenda watoto kama sisi Yesu apenda watoto kama sisi watoto kama sisi Yesu awapenda Yesu apenda watoto kama sisi Yesu apenda watoto kama sisi Yesu apenda watoto kama sisi watoto kama sisi Yesu awapenda Yesu apenda watoto kama sisi Bari ya asubuhi watoto God is good and all the time and that is his nature. Wow, amen. Mnamisi mchungaji wetu? Wacha nimuite alafu wasalimie. Karibu mchungaji. Hi, how are you doing? Bwana asifiwe. You look so excited. Ama ni sababu tunafunga shule? Wednesday. I know why you are excited. We are happy. We will receive you home. And please make sure that you come and you assist us, so that we can be able to grow together. All right? We bless you and we thank God for all of you. And may God continue to walk with you every day. Lakini mkuja nyumbani, tuliagana tunamaliza homework kwanza. Sindio? Homework kwanza, alafu tucheze. Sindio? Alafu tu na wengine all right. So let's be, who reads us the Apostles' Creed? Apostles' Creed, yourself, just come. Tell us your name and request everybody else to stand. Yeah, we can do it in English. Praise God, church. Praise God. My name is Daniel Adrian and I'll take you through the Apostles' Creed. I believe in God, Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and buried. He descended into Hades. On the third day, rose again from the dead. He ascended into heaven and sitteth at the right hand of God the Father Almighty. From there he shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Universal Church, the communion of sins, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. So we kneel down. Come over. So we kneel for the word of prayer. Amen. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tunakuja mbele zako kwa sababu ya watoto wetu. Ni asanti kwa sababu unawapenda, umewabariki, umewatunza katika wema wako, umewakinga katika hatari zote, mfalme wa ajabu. Msimu huu kuna baridi sana, lakini umewapatia afya njema. Pokea sifa, pokea utukufu ni wako, mfalme wa ajabu. Tunataka kuwakabidhi mikononi mwako, mfalme wa ajabu, ya kwamba utawabariki, utawaonekania, utawazingira na wema wako. Tunataka kuwazingira na damu yako ya Yesu Kristo. Hao watoto wetu wamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wadogo sana ambao wameshikwa na wazazi. Zidi kuwabariki, mfalme wa ajabu, umewapatia afya nzuri, wakue katika wema wako. Tunakumbuka wazazi
wanapolea hawa watoto, mfalme wa ajabu, waoneshe njia zako, wawaombee, kwa sababu umetupatia jukumu ya kuombea watoto wetu ili tuwalee katika wema wako. Tunawakumbuka wote ambao hawasikii vizuri, wengine ni wagonjwa, ukawafikie, ukawabariki, ukawaponye katika jina la Yesu. Wanapoenda kusoma neno lako, mfalme wa ajabu, wacha hilo neno lako likae ndani yao na kamwe hawatasahau, kwa sababu utakuwa unawaongelesha kila siku ili walishike, ili walitimize katika jina la Yesu. Wabariki, bariki walimu wa church school, hata hao pamoja na wa familia zao. Tunakuomba, tunasema ni asanti. Ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini. Amen. Haya, JS. Wana JS tafadhali. Okay. JS. Thank you so much. Tunasema ni asanti sababu ya nyinyi kuchagua kuja hapa kanisani. Kuna watoto wengine saa hizi wamepotelea tu kwa phone. Ni game tu. Lakini nyinyi mmeamua kuja hapa. Na tunaomba kwa nyinyi kuwa hapa, naye Mungu atawapatia baraka yake. Sawa sawa? So we wish you well, na tunaomba ya kwamba neema ya Bwana iwe pamoja nanyi tunapoendelea vizuri katika hii muundo mpya wa elimu ya CBE. Si ndio hivyo? And we wish you very well. Tusimame kanisa, tuombe na hawa watoto wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asanti kwa kutujalia kikosi hiki cha hawa wana JS ambao Bwana ni miongoni mwa wale wengine ambao wako katika mfumo huu mpya wa curriculum based education. Tunaomba Bwana neema yako ikaweze kuwa juu ya hawa watoto wetu. Tunaomba Bwana ukawaneemeshe na yote mema, ili Bwana hata wanapoendelea na masomo yao na mfumo huu mpya, ya kwamba hakuna mambo ambayo yatatatiza masomo yao. Tunaomba Bwana vipawa ambavyo wako navyo vikatumike kwa wema na utukufu wa jina lako. Tunatangaza ya kwamba damu ya Yesu iko juu. Tunatangaza ya kwamba neema yako iko juu yao, na zaidi ya yote Bwana utawasaidia kugundua zile vipawa na vipaji ambavyo Bwana ziko ndani yao, ili wakiongozwa katika mfumo huu mpya, kila mtu ataelekea katika purpose yake ambayo Bwana ulikusudia ulipowaumba. Kwa hivyo Bwana, bariki hawa hata kwa wao kuweko hapa kanisani siku ya leo. Tunaomba neema yako iwe juu yao. Maombi ya imani na baraka katika jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. God bless you so much. We love you in Jesus name. Youth. Wanalika. Yes. Tangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Wakikuyu Chitwane tuimbe na tusifu Bwana. Wakikuyu tuimbe na tusifu Bwana. Tuimbe na tusifu. Oh, Wamasai tuimbe. Twende. Tuimbe na tusifu Bwana. Wamasai tuimbe na tusifu Bwana. Tuimbe na tusifu.
Kashika. Tuimbe na tusifu. Mabega. Tuimbe na tusifu Bwana. Tuimbe na tusifu Bwana. Wow, si tu appreciate revo wetu. Ile yetu. Tu appreciate revo wetu. Wow, asanteni sana. Wanarika, nani alikuja youth fellowship last Friday? Nani alikuja? Haya. Tunakuanga na youth fellowship the third Friday of every month hapa kwa church. Tunakuanga na nini? Youth fellowship every third Friday of every month. Wapi? Hapa kwa church. Kuanzia 6 mpaka 9. Ambia mwenzako kuanzia 6 mpaka 9. Hebu muulize kama atakam. Tupeane date. Tupatane wapi? Hapa. Si ndio? Pia we have youth service every first Sunday of every month. Nani hakuwa anajua hivyo? Najua mko mnajua. Every first Sunday of every month tuko na fellowship yetu uko juu kwa hall. So purpose to join us. And lastly, we launched our youth fellowship. Next month tunaenda Baraka district. Na mwenye hayuko kwa wall aingie kwa wall. Ndio msiachwe na hii mbogi. Hii mbogi yetu inasonga. Hii mbogi yetu inasonga. Kwa hivyo tusonge tukiso. Mungu awabariki. Thank you. Naona tangu tulete Dalilia huko kwa ameanza kuingia kwa mtandao. Hata nazielewa, anazienda sawa. Thank you Dalilia and the team. We really appreciate you. Na kwa kuchagua kuwa hapa kanisani siku ya leo, let me tell you it's not in vain. These are some of the days that you remind God when you are old. Mungu kumbuka tu zile siku ambazo sikutupa uyudhu wangu kwa mambo ya anasa. Niingia kwa church na ukanipatia foundation nzuri. So we pray that God will give you a good foundation even to become whatever God wishes for you in the days to come. It's not in vain to start where you are standing. There are so many people standing now in presence of so many other things that are detrimental to their lives. Let's mind ourselves. Many of our young people are now into addiction ya kitu tunaita betting. Maze, hii kitu msijaribu. Hii kanyakanya, please. Tuipotelee kama shetani. Because it is getting us into many other things. I wish you were here and go listen to the sermon by Elder Vicky this morning. Kindly. Go listen to that sermon. Wenye amehubiri kwa ibada ya Kiingereza. You get to learn so many things that can compromise our faith if we get sold out into those addictions, into those lusts of the life, and many other things that can really destroy our lives. So we urge you that may God give you the grace to withstand even the easiest invitations of temptations. All right? And we are with you and we walk with you this journey. Si ati tumeshida, hata si tunang'ang'ana, lakini hata nyinyi mng'ang'ane. Tufikie upeo ambao Bwana ametuwekea. Amen. I request the church to stand. Tusimame tuombe na hawa wanalika wetu. So it's a joy to see us. We surround you with our love. Baba, katika jina Yesu Kristo, tunasema ni asanti kwa hawa wanalika wetu ambao wamefanya kauli kuja hapa kanisani siku ya leo. We want to declare, King of Glory, they are here on your purpose. They are here, King of Glory, because they have chosen this path, not only because they are being forced to, but they have come to make this decision that they belong into the fold. Tunawaombea Bwana, neema yako ikae juu yao, waongoze katika kufanya kauli ya kuendeleza maisha yao na njia ambayo ni ya kitakatifu. Tunawaombea ya kwamba hawatanaswa na mitego ambayo inaweza leta madhara katika maisha yao. Tunakataa roho ya betting among our youth
the Lord, they will not be inclined to those evils of our day. Tunaombea waishi maisha matakatifu ili kwamba katika nyakati zao za usoni Bwana watakukumbusha ya kwamba they walked in righteousness and God they qualify for your blessings. Bless them, O dear Lord. Katika matumaini yao, wale ambao wamekosa tumaini, tunaomba Bwana ukafufue ndani yao tumaini. You God of second chance, gives this youth their chance, O dear Lord, even to showcase what they have to offer in the name of Jesus. We bless them in your name, and we ask that King of glory, you meet them at the very points of their need, individually and collectively, to the glory and honor of your name. Sikia maombi yetu, manake tumeomba katika jina Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Mbarikiwe sana. Asante sana. Let us appreciate our Rev. Reke ituhurire Rev itu makofi. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta karani witũ nĩgetha atwanĩrĩre maũndũ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Njoera iguoka ũguo. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega nginya rũcinĩ rũrũ. Nĩ akoretwo mwega kũrĩ ithuĩ. Agatũhe mũthenya ũyũ mwega ũguo nĩguo tũhote kũkenera tũkĩmũgoca na nginya tũkĩ-fellowship twĩ hamwe. Rĩtwa rĩakwa nĩ John Mwaura Gĩcũhĩ. Ndĩ mũhonoku na ndĩna thayũ wa Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere akĩheaga tha ciake nginyagĩria tha ciake na niĩ ngathiĩ na mbere kũmũgoca. Nĩ ngwenda handũ-inĩ ha elders a kanitha ũyũ hamwe na mũtungatĩri witũ ũrĩa twĩna kĩrathimo mũno gũkorwo nake ũmũthĩ na nginya service ĩno, ndĩmũnyite ũgeni inyuĩ mũkĩte na nginya arĩa maratuona kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ. Tuge nĩ tũmwendete mũno na mũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ ngwĩhoya njũrie kana no tũkorwo na mũgeni. Nĩ mũthenya waku wa mbere gũ-fellowship na ithuĩ nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai. Ũrũgame nĩguo tũkuone. First time visitor. It is your first time to worship with us. Kindly stand. We welcome you. First time visitor. Ngĩciria tũtirĩ na ageni. Thengio mũno. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩmũkinyĩre inyuothe. Nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩ-improve service citũ na twĩna proposal na tũgakinyanĩra hamwe na LCC yothe atĩ service ya mbere ĩrĩa njagia thaa 2 kamiri ĩgathiĩ nginya thaa 4 na ndagĩka 15, nayo service ĩno ya Gĩkũyũ ĩkũ-remain oro ũguo ĩrĩa njagia thaa 4:30 nginya thaa 6:30. Ũmũthĩ kwĩ tarĩki 27 mweri wa 7, service ya mbere tũgũtongoragĩrio nĩ Emmanuel District na tuma na gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani. Twakorwo twĩna mahinda mega mũno na nayo service ĩno tũratongorerio nĩ Chani ya Upendo. Deacons arĩa me duty nĩ a Chani ya Upendo na tũgathiĩ na mbere tũkĩmũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhe hinya na wendo wa kũmũtungatĩra. Kiumia kĩrĩa kĩroka service ya mbere ĩgatongorio nĩ Ebenezer District, nayo ya kerĩ ĩgatongorio nĩ Mugumo-inĩ District. Na ũguo no ũguo deacons magakorwo on duty. Service ya mbere Ebenezer District na ya kerĩ Mugumo-inĩ East. Kumanagia na desk ya PCMF
nĩ maratũririkania atĩ mena desk harĩa nja, na arume othe nĩ marathiĩ na mbere makĩririkanagio na makorio, mũkiuma mũkagerera hau nĩguo mũkakĩririkanio maũndũ marĩa mwĩnamo, mũkĩroraga information ĩrĩa ĩkuo na mũka-update maũndũ marĩa meho. Nĩngũcoka thutha hanini. LCC nĩ ĩroria all the elders, all the leaders, group leaders arĩa matarĩ mararehe report ciao meke ũguo gũgĩkinyĩria kiumia kĩroka. Bring within the service, within the week, na mũgĩka ũguo mũrehe hamwe na calendar of events ya mwaka ũrĩa ũngĩ ũroka wa 25-26 hamwe na budget. Ciuko inyitanĩte ũguo nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria. Tũrĩ hau ha PCMF. Why PCMF? Nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ mabangĩte mental awareness walk igakorwo tarĩki 2 mweri wa 8 na ĩkanjĩrĩria kwanjia thinacara ya rũcinĩ. Walk ĩkanjĩrĩria harĩa ũguo Del Monte area ya BAT na ĩkarĩkĩrĩria gũkũ kanitha-inĩ. Ĩno nĩ gũtwarana na pillars cia PCMF harĩ mwe twĩtaga man and health. Koguo arume othe nĩ marorio manyitanĩre na youth, that is why PCMF harĩ ũhoro ũcio wa walk. Nayo team itũ ya health nĩ maratũririkania atĩ nĩ matũtungataga na gũtũrora mĩĩrĩ itũ, medical condition, na mekaga ũguo kũhĩtũkĩra wabici yao ĩrĩa ĩ harĩa first floor kũng'ethanĩra na wabici ya administrator. Inyuothe mũrĩ akaribice nĩ ũndũ wa kũrora ũgima wanyu wa mwĩrĩ. Kuma kwĩ Women's Guild nĩ maracokeria atumia othe ngatho arĩa marahotire gwĩkinyia kũrĩa seminar ya parish ĩrĩa ĩrekĩrwo ira kanitha-inĩ witũ wa Kĩanjaũ, na magacoka makamũmenyithia atĩ Friday tarĩki 1 nĩguo magakorwo na fellowship na ĩgatongorio nĩ Neema na Baraka District. Fellowship kanjĩrĩria kwanjia thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Youth nao nĩ mwakĩigua matangatho mao, na twĩna gĩkeno mũno nĩ gũkorwo twĩna youth nginya arĩa mokaga kanitha kĩrĩa service ĩno ya Gĩkũyũ. We are very encouraged and we are happy for you. Youth magakĩmenyithio atĩ o hĩndĩ Saturday mathaa ma thaa 8 nĩ marakorwo na games harĩa nja, various games, and all the youth are welcome. It's an exciting thing. Arĩa mahotete gũka nĩ mekũ witness ũguo, na no maramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na worship kesha tarĩki 1 mweri wa 8. Brigade nĩ ĩramũcokeria ngatho inyuothe, especially aciari, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũrekagĩrĩria ciana cianyu ciũke gũ-participate harĩ activities cia brigade. Rĩu ira nĩ mararĩ na activity ya gwĩka recordings cia CAK TV, tondũ kiumia kĩao nakĩo nĩ gĩũkĩte gũka, nĩ gĩkuhĩrĩirie mũno. Recording ĩyo nĩ ĩkonanio live on CAK TV kiumia-inĩ kĩu kĩa brigade. Kiumia kĩa brigade gĩkarĩkĩrĩria Sunday ya tarĩki 10 mweri wa 8, na videos iria ciroirwo ciothe nĩ kwanjia kuonanio kwanjĩrĩria Monday tarĩki 4. Nĩ mararĩ na activities ta 5 nacio nĩ irionanagio
wiki-inĩ ĩyo, during that week of brigade. Nayo ministry ĩyo ya ciana nĩ mabangĩte kĩndũ mareta atĩrĩrĩ, Operation Maliza Homework. Operation Maliza Homework. Nayo ĩrĩa njagĩrĩria kwanjia thaa 3 nginya thaa 6:30. Hau nĩ makĩrĩkia, ngwĩciria nĩ marĩkia kũhinga cukuru. TEE nĩ marathiĩ na mbere na gũtwĩhoya. Mena programu ĩno ya TEE sponsoring inmate. Inmate nĩ andũ arĩa me kũrĩa mohetwo njera, arĩa mena wendo wa gũthoma kiugo kĩa Mwathani. Ũkũũrio ũngĩenda kũrũgamĩrĩra ũmwe wao nĩ ciringi 7,000. No onane na Elder James kana officials a gĩkundi kĩu. Goshen District nayo ĩramũcokeria ngatho mũno. Mũraririkana nĩ mararĩ na hymn bonfire on Friday. Arĩa mokire nĩ moĩ ũguo nĩ twarathimirwo mũno. Ona arĩa tũtarĩ a Goshen District nĩ twokire kũmanyitĩrĩra. It was a very good experience. Na no ndĩmwĩhoe mwaigua hena district ĩna hymn bonfire, mũgoka tondũ experience ĩyo nĩ njega mũno. Nĩ njega mũno, nĩ ũndũ mwega, koguo ndũgatigwo na thutha. Cukuru witũ naguo PCA Thika Town School nĩ ũrathiĩ na mbere kũmũmenyithia marĩ okuo, na nĩ marathiĩ na mbere kwamũkĩra ciana. Cukuru ũkĩhingwo wiki-inĩ ĩno ĩroka, o ta mũtugo wa bici ndĩkũhingwo, koguo tũrathiĩ na mbere tũkĩmũragia mũhoere cukuru ũyũ witũ, na you refer your neighbors, family members, na andũ angĩ marehe ciana, tondũ tũkĩrĩ ona space ya andũ aingĩ. Tũkĩhoyagĩra cukuru ũyũ nĩguo ũthiĩ na mbere gũkũra na numbers nginya ona physical. Ngĩũka gũtiriha nĩ ngwenda kũmũmenyithia family ya Agnes, family ya Mary Wangeci me hamwe na Town District nĩ maramũmenyithia gĩkuũ kĩa Agnes wa Moyo Kanyere. Ũyũ Agnes wa Moyo Kanyere nĩ aretirwo nĩ Mwathani kwĩ mũthenya wa 25 tariki 25 mweri wa Mũgwanja, nake nĩ mwarĩ wa Mary Wangeci wa Town District. Tũkerwo atĩ tũthiĩ na mbere na kũhoera family ĩno, na details cia mĩcemanio nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Tũthiĩ na mbere na kũmahoera na kũnyitanĩra nao. Thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria. Asante. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ wega, agatũthomera wega. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ. Ithomo ritũ rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ Grace Mũragũri, na rĩa kerĩ tũgũthomerwo nĩ Philo Ann Wambũgua. Karibuni. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Nyagũthiĩ Grace, na Jesũ nĩ Mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa. Tũthome Habakuku 3 kuma hau mbere kamũhari kemwe kinya ga 9. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa Habakuku ũrĩa mũnabii rĩa kũinwo ta thaburi. Atĩrĩrĩ, Jehova, nĩ njiguĩte ũhoro wa ngumo yaku, ngagwatwo nĩ guoya. Atĩrĩrĩ, Jehova, rurumũkia wĩra waku o matukũ maya tũrĩ, mĩaka ĩtanathira. Ũmenyithanie ũhoro waguo ica ikuhĩ, mĩaka ĩtanathirĩrĩkĩra. Ona harĩa ũgwatĩtwo nĩ matũkũya-rĩ, menya ũkariganĩrwo gĩkũiguanĩra tha.
Ngai nĩ gũka okire oimĩte Temani, nake ũrĩa mũtheru akiuma kĩrĩma kĩa Parani. Riri wake ũkĩhumba matu marĩa mairũ, nayo thĩ ĩkĩiyũra rũgoco rwake. Gũthererũka kũrĩa athererũkĩte kwahanaga o ta ũtheri, naguo ũtheri waumaga guoko-inĩ gwake ta mĩrũri ya riũa. Naho hau nĩho hinya wake waikaraga ũhithĩtwo. Mũthiro nĩguo wamũthiaga mbere, naguo mwaki ũkamuma thutha o makinya-inĩ make. Kũrĩa akinyaga-rĩ, thĩ nĩ gũthingitha yathingithaga. Na rĩrĩa acũthangagĩrĩria-rĩ, ndũrĩrĩ ikahurunjũka. Nacio irĩma iria itũũraga tene na tene ikahurunjanio. Nacio ithũngũri iria itũũraga mĩndĩ na mĩndĩ ikainama. Mĩthiĩre ĩyo yake noyo atũire nayo kuma o tene na tene. Nĩ kuona ndonire andũ arĩa matũire hema-inĩ cia Kushani magwatĩtwo nĩ mĩnyamarĩko. Nao arĩa meyakagĩra nyũmba na ciandarũa o kũu bũrũri wa Midiani makagwata gũtetema nĩ guoya. Anga Jehova nĩ arakarĩire njũĩ? Anga nĩ wendaga gũũkĩrĩra njũĩ na matũkũya maku? Ona kana ũũkĩrĩre iria rĩrĩa inene na mang'ũrĩka maku? Kuona atĩ nĩ wathiaga ũhaicĩte mbarathi ciaku, ũgathiĩ wĩ ngari-inĩ ciaku cia ita iria cia kũhonokania. Ũta waku nĩ waũrutĩte ũkawoya na igũrũ, kũringana na ũrĩa wehĩtĩte, ũkĩĩra mĩhĩrĩga ya Isiraeli. We nĩwe watũranganĩirie thĩ na njũĩ. Mwathani arathime ithomo rĩake. Mwathani agocwo kanitha, agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Aroma 12:1 nginya 2. Aroma 12:1-2. Niĩ ngũmũtongoria, njĩtagwo Philoan wa Mbũgua na ndĩ mũhonoku kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ tũgũthoma. Tondũ wa maũndũ macio, ariũ a ithe witũ-rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩ guo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. 2 na ya mũthia, na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyerera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, na mono marĩa mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Mwathani arathime kiugo gĩake. Thank you nĩ gũtũthomera wega. Nĩ tũkũrũgama nĩgetha twĩte mũhunjia, na tũkũrũgama na rwĩmbo namba 37, mũhonokia tondũ nĩ ũnyenda. Tema
nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya ga kũgomana na gũikara thĩ rĩu nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Twahoya Mwathani ũtwarĩrie ngoro citũ nĩ ikũhingũkĩire na nĩgetha Mwathani ũmwe witũ egwatĩre kĩguni gĩa kiugo gĩkĩ tũkũigua. Ona niĩ ndungata yaku ngĩkĩaria ndahoya Mwathani nginyie mũgambo waku ta ũrĩa ũkwenda. Ndarĩkia gwĩka ũguo Mwathani ũnyumagarie na kĩrathimo gĩaku o ta ũrĩa ũkũrathima ndungata ici tũkĩgayana. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Daniel Kamau Anderito na Yesu mwana wa Mungu ni mwokozi wa maisha yangu, na kwa neema ya Bwana nimesimama ili niweze kuleta ujumbe wa Bwana kwetu sisi wote. Kwa hivyo tunasema ni asanti. Nimeona kana kumetangazwa kama kuna mgeni akakosekana, na sijui kama ni mimi sijaona, lakini kuna mgeni nilikuwa na expect. Sijui kama amekuja. Are you here my brother? Just come, because I expected you. Just come and say hi. I had a friend who had indicated he would come, and I had to check whether he is in the house, because he's my great friend. Put your hands together for my friend as he comes. Because it's always good to have a friend. Sindio hivyo? So karibu, enough. Say hi and your wife. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Naftali Mwangi na ũyũ nĩ mũtumia wakwa etagwo. Njĩtagwo Triza wa Mwangi. God bless you. Tumĩte Kiambu, nĩkuo twatũire na Reverend nĩ mũrata witũ na nĩ our mentor. Ngai amũrathime mũno. All right. Agĩkorwo nĩ wona kambuni ĩtagwo Highsop Properties. Ithuĩ tũrendia mĩgũnda, twakaga manyũmba ma kwendia. Ũguo nĩguo twekaga. No ũmũthĩ tũkire kũrĩa irio cia kĩroho. Ngai amũrathime mũno. Thank you. Nataka kuongea nasi na tumekubaliana na chairman ya kwamba ibada hii tutakuwa tunafanya mixed grill ya Kikuyu na Kiswahili kidogo, sababu kuna wengine wetu tukiongea Kikuyu mfululizo na kama mwalimu wetu wa kwaya watakaa wame kwa hivyo tutakuwa tunachanganya kidogo ili tuguze hawa na tuguze hawa wengine. Bwana Yesu asifiwe. And we really want to appreciate all of us sababu ya kuwa hapa wakati kama huu. Tuwashukuru Bwana sababu ya wakati ambao tumefika katika mwaka wetu. Tunaingia katika mwezi wa 8 na najua ya kwamba kwa neema ya Bwana tunaweza tazama nyuma na tujiulize tumefika wapi, hasa katika dhimu yetu ya mwaka huu ambao tuliomba ya kwamba Mungu fufua kazi yako. Tumeyasikia mengi ambayo Bwana ameyafanya kulingana na maandiko ya Habakuk, na inafika pahali ambapo lazima kila mmoja wetu akae chini erore orie Mwathani tukinyanetie nawe hariu kinya haha tulire tukinyanetie nawe. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba yale mambo ambayo tulikuwa tunayatamania, yale mambo ambayo tulikuwa tumeagana na Mungu, yale mambo ambayo tulikuwa tumeiweka katika zile nakala ya mambo ambayo ungetaka kuyafanya mwaka huu, tujiangalie tuone ya kwamba kwa kweli kama tumeyatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo nitakuwa nikiongea nasi kuhusu theme ambayo nimeita it is all in the mind. It is all in the mind. Ate maundu macio mothe me hakiri-inĩ ciaku. Mwathani arogocwo. Maundu macio mothe me hakiri-inĩ ciaku. Ndugu yetu Habakuk ambapo alituandikia katika Habakuk sura ya 3 kuwakumbusha tu, sura ya 3 ya Habakuk ndio summary ya yale mambo ambayo Habakuk alikuwa ameyatazama kama nabii. Kana gĩkĩ nĩkĩo gĩcigo kĩrĩa kĩronania macũngĩrĩro ma mahoya ma ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Habakuk. Tondũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbere Habakuk nĩ
nĩaronekana akĩnegena kana agĩcakaya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa we mwene eyonagĩra, maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bũrũri wao hĩndĩ ĩyo. Na ndĩmũririkanie kanitha na arĩa maratwĩrorera, Habakuk etĩtwo nĩ Ngai mũnabii wa Ngai, na mũnabii nĩ kũgĩra agĩraga ũhoro kuma kwĩ Ngai akarehera andũ. No nĩ tondũ wa mathĩna marĩa akoranĩte hamwe namo, agĩtiga kũgĩraga ũhoro he Ngai akarehera andũ, akĩanjia kũgĩra ũhoro kũrĩ andũ atwaragĩre Ngai. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, agĩtiga gũtuĩka mũnabii agĩtuĩka mũthĩnjĩri Ngai, tondũ nĩ harĩ ũtiganu wa mũnabii na nĩ harĩ ũtiganu na mũndũ wĩtagwo mũthĩnjĩri Ngai. Mũnabii agĩraga ũhoro kwĩ Ngai akera andũ ũrĩa Ngai arenda gwĩkwo, no nake mũthĩnjĩri Ngai agĩraga mathĩna ma andũ ma kĩrĩndĩ agathiĩ gũthĩnjĩra Ngai nĩgetha amathaithanĩrĩre. Na koguo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbere, Habakuk ona ũrĩa maũndũ maikarĩte bũrũri-inĩ wao akĩanjia gũtetia Ngai. Nĩ kinya rĩ Mwathani andũ arĩa aganu magũtũũra magacĩraga? Nĩ kinya rĩ Mwathani mathĩna maya mothe na kĩndo gĩkĩ gĩgũtũũra gĩtaragũkinyĩra? Ũgũtũũra ũtũkirĩire kinya rĩ? Na kwa hivyo akaonekana kama ni nabii ambaye amebadilisha kazi yake akakuwa kuhani. Na katika maisha haya sisi wote, pengine hata wewe hata mimi, kuna pahali ambapo tunaashiria ule mwito wetu wa kwanza. Katika ibada yetu ya kwanza, dada yetu Elda Vicky ametukumbusha vile Samson ambaye alikuwa ameitwa kunaziri sababu ya kujichanganya na maisha ya anasa, alitupa ule mwito wake wa kwanza wa kukuwa mnaziri na akajiingiza katika anasa na akajikuta kwamba ile anointing ambayo alikuwa nayo ilikuwa imeondoka. Vivyo hivyo hata sisi lazima tujiangalie ili kwamba tusijikute tumepoteza ule mwito wetu, ile safari ambayo tumeenenda pamoja na Bwana, ule urafiki ambao tulikuwa nao pamoja na Bwana. Isikuwe ya kwamba tumetengana na Bwana, isikuwe ya kwamba tunaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba. Ndiposa tunaitwa na Mungu tujirudie mara tena, tufahamu kana kwamba tunaelekea na mienendo ambayo inaambatana na mwito aliotuita pale mwanzoni. Kwa hivyo Habakuk, sababu ya kupata influence ya yale ambayo yalikuwa yanatendeka, akautupa mwelekeo, akaanza kunungunika mbele za Mwenyezi Mungu Baba. Badala ya ushukue ujumbe wake Bwana aseme kama ilivyo, akaanza kuiweka kama alivyokuwa anajihisi. Nĩ kũrĩ hĩndĩ twarigia kwarĩria Ngai kũringana na ũrĩa tũraigua. Nĩ kũrĩ hĩndĩ twarigia kũnenya Ngai kũringana na maũndũ marĩa tũrona, na tũkona tũtiganĩirie. No hihi nĩ ithuĩ twekereirie inegene, nĩ ithuĩ twekereirie mathĩna, nĩ ithuĩ twekereirie mũtũrĩre witũ wa harĩa tũrĩ ihinda rĩrĩ wanjie gũthĩnia muonere witũ ũrĩa Ngai ahana. Ũkanjia kũrora Ngai kũringana na ũrĩa biacara yaku ihana, ũkanjia kũrora Ngai kũringana na ũrĩa mũciĩ waku ũhana, ũkanjia kũringithania Ngai na thĩna waku. Handũ ha kuona ũnene wa Ngai na ũhoti wake, tũkamũnyihia, tũkanjia kwaranĩria hamwe nake na ruo rwa maũndũ marĩa tũragerera. Mũthenya wa ũmũthĩ, I'm here to let us know, me and yourself, these battles are only in our minds. Na Ngai aiganaga ũrĩa ũkũmuona, Ngai aiganaga ũrĩa ũkũrekereria meciria maku mamuone. Ũngĩmuona ta Ngai injustice, gũtirĩ kĩndũ kĩgokona ũrĩa onaga Ngai ũkũrekereirie. Ũngĩona Ngai ũtarakĩĩa, ũrĩa onaga Ngai ũtarakĩĩa, no mbica yothe ti Ngai ũtarakĩĩa, mbica yothe ĩ meciria-inĩ maku. Ĩra mũndũ ũcio mwĩnake, mbica ĩyo ĩ meciria-inĩ maku. Tondũ Habakuk eciragia Ngai ndarakĩĩa, no Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, reke ngwĩre, ta horera, tondũ nĩ harĩrĩirie mũthenya
wa kũrĩhĩria andũ arĩa nyendete. Nĩ harĩrĩirie kuonania ũhoti wakwa. Na nĩkĩo thĩinĩ wa chapter 3 aroiga Mwathani rĩu rurumũkia maũndũ marĩa waneka. Ti marĩa me rĩu, tondũ nĩndamenya waneka maũndũ thĩinĩ wa ũtũũro, wanainainia irĩma, wanatinangia iria ũgatema njĩra, wanaheana mũgate wa werũ ũkahũnia andũ aku werũ-inĩ, wanamatũthũrĩra gĩthima ona rĩrĩa marĩ monaga ta makinya mũthia wao, wanatũma kũgĩe njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra, wanahingũra nda cia atumia arĩa mandetwo thata, wanokeria ithua ona wanahingũra maitho itumumu. Ona rĩu Ngai arahũra wĩke maũndũ marĩa waneka tene, because he realized nĩ kũrora ndĩrarora Ngai na harĩa ndĩ, ũgakuo nĩ ruo rwa harĩa ũrĩ ũkaga kuona ũnene wa Ngai. Ndĩrahoya mũthenya wa ũmũthĩ mbara iria ciĩ thĩinĩ wa meciria maitũ iroeherio nĩgetha tuone Ngai ũrĩa arĩ. Mwathani arogocwo, because maũndũ maya mothe matirĩ kũndũ kũngĩ marĩ o meciria-inĩ maku. Njĩra mũndũ ũcio mwĩ nake, it is all in your mind. Bwana Yesu asifiwe. Kwanerwo atĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ ohire ngũkũ na karũrigi, ĩgĩthiũrũka ĩkĩrĩaga hau yohetwo, ĩgĩthiũrũka ĩkĩrĩaga hau yohetwo, ĩgĩthiũrũka ĩgĩcoka ĩkĩohorwo. Na tondũ wa gwĩciria nĩ njohe, ndĩageririe kuma harĩa karaini-inĩ karĩa ndĩageririe kuma harĩa kũigĩtu, tondũ thĩinĩ wayo yo ĩreĩra no njohe. Kũrĩ kũhotwo gwekĩrirwo nĩ mũcukani thĩinĩ wa meciria maitũ. Nĩ kũrĩ guoya Shaitani ekagĩra thĩinĩ witũ agatuoha maitũ. Na nokĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ariũngaga ta mũrũthi agĩetha kĩndũ gĩa gũtamburura. He roams around like a lion looking for somebody to devour. But not in those words. He roams like. Kuga atĩrĩrĩ, we ti mũrũthi, no nĩ disguisaga, kana ehumbaga, kana nĩ araramaga nĩgetha waigua mũraramo tu, waigua mũraramo wĩcirie kwĩna mũrũthi, no we ti mũrũthi. Koguo mũrũthi ũrĩa ũgũthumbũraga nĩ ũrĩkũ? Nĩ mũrũthi ũcio ararama kana nĩ mũrũthi ũrĩa wĩ meciria-inĩ maku? We waigua mũraramĩra, wamenya mbica ya mũrũthi, wamenya ũrĩa mũrũthi ũngĩka, ũgokorwo gĩkuna ũkeherera, tondũ mbara ĩrĩa ũrarũa ti ya kĩndũ kĩrĩho, nĩ mbara ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa meciria maku. Mwathani arogocwo. Na koguo korwo twahota gũcenjio meciria maitũ, ta ũrĩa Paul arĩria Aroma, that be ye transformed, garũrwoi mwĩciria-inĩ wanyu nĩgetha mũhote gwĩka maũndũ marĩa perfect, maũndũ marĩa makinyanĩru, maũndũ marĩa mega. Then, and only then, no tũtuĩke ta ũrĩa Ngai angĩenda. Mwathani arogocwo. Na meciria magarũragwo na kĩ? Meciria magarũragwo na gũthoma. Na to gũthoma, meciria magarũragwo na gũthoma kiugo kĩa Ngai. It is the word of the Lord that brings transformation. Kiugo kĩu nĩ gĩa Gĩthũngũ, no gũtuĩka transformed nĩ kuga ũrĩa ũrarĩ tiguo ũrĩ rĩu. Koguo mũthuri ũyũ gwĩtwo Habakuk ũrĩa ũronaga kũhotwo nĩwe wĩ thĩinĩ wa chapter 3 ũroiga atĩrĩrĩ akĩrĩkia harĩa kĩanda 19, rĩu niĩ nĩnyonete atĩ ona mĩthabibũ ĩngĩaga gũciara, ona ciugũ cia njaũ ciage kĩndũ, ona kana mĩtĩ ya mĩtamaiyũ yage ona kĩ, harĩ ũndũ ũmwe njũĩ niĩ, atĩ Ngai wa ũhonokio wakwa no arĩyonania. There's one thing I know,
that the Lord God of my salvation will still reveal himself in due time. Na koguo mwe di wakwa anata kwa thini wa mwathani korwo meciria maitũ matuĩka influence nĩ kiugo kĩa Ngai, korwo twarekereria meciria maitũ matonywo thĩinĩ wamo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũma wa maandĩko tũkĩina tutikaine nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria mĩgambo itũ, no tũine nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩreruta wĩra wakĩo na mũkinyanĩru thĩinĩ wa ngoro citũ rĩ. I tell you for sure there will be transformation in our singing. Angĩkorwo twaga gũthikĩrĩria inegene rĩrĩa rĩkuo thĩinĩ wa biacara, tũreke kiugo kĩa Ngai gĩtũgarũre mwĩcirĩrie-inĩ witũ, ndũngĩũkĩra nĩ tondũ wa mũgambo wa gũthĩnĩka, ũgũkĩra nĩ tondũ wa kũmenya Ngai nĩ arathana kĩrathimo kĩa ũmũthĩ, ti tondũ ũrĩa kũratindire ira, no nĩ tondũ ũrĩa Ngai areka ũmũthĩ. Ũraugaga tha ciake, kiugo gĩake kiugaga tha ciake nĩ njerũ o rũcinĩ. So I will not be dependent on the voice of yesterday. Ngũkĩra na mũgambo wa ũmũthĩ, nake Ngai ahingie thĩinĩ wakwa ũrĩa kiugo gĩake kĩroiga. Ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ na arĩkorwo arĩa me thĩinĩ wa kĩhiko maga gũthikĩrĩria ũrĩa thĩ ĩroiga ũhoro wa ihiko, mathikĩrĩrie ũrĩa Ngai aroiga thĩinĩ wa kiugo gĩake gĩkoniĩ ihiko. Na arĩkorwo arĩa mararera maga gũthikĩrĩria ũrĩa kũrera kũraritũhio thĩinĩ wa thĩ, mathikĩrĩrie ũrĩa Ngai aroiga thĩinĩ wa matukũ marĩa tũrĩ. Then you realize this battle is not anywhere else. It is in my mind. Mwathani arogocwo. Ndahoya na arĩkorwo kanitha wa Ngai waga gũthikĩrĩria from anywhere else, and we refer our everything else in the word of God. Be ye transformed by the renewing of your mind, so that you may be able to do that which is perfect, that which maũndũ macio mega, macio magĩtĩkĩrĩka na macio makinyanĩru. Maũndũ macio mega, macio magĩrĩru na macio makinyanĩru. Gũtirĩ mũndũ angĩenda kũgĩa na mũciĩ mwega, mũciĩ mũkinyanĩru na mũciĩ mwagĩrĩru. Gũtirĩ mũndũ angĩenda kũgĩa na wĩra mwega, wĩra mũkinyanĩru na wĩra mwagĩrĩru. But they are all founded on one thing. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩcenjetie mwĩcirĩrie waku. Because the battle is nowhere else, the battle is in your mind. Mwathani arogocwo. Paul oigaga atĩrĩrĩ, na nĩ ngũhoya ũcore triangle thĩinĩ wa meciria maku, thĩinĩ wa thĩ yaku ya meciria-inĩ, njorera triangle no ndĩragũcorera. Harĩa igũrũ wĩkĩre roho, haha mwena-inĩ wĩkĩre mwĩrĩ, kana wĩkĩre meciria, na haha wĩkĩre mwĩrĩ. Tuthiĩ hamwe, roho, meciria na mwĩrĩ. Tuthiĩ hamwe, roho, meciria. Ya gatatũ, roho, meciria na mwĩrĩ. Paul oigaga atĩrĩrĩ, nĩ kũhũrahũraga mwĩrĩ nĩgetha wĩtĩkĩre wendi wa roho. Are we together? Nĩ kũhũrahũraga mwĩrĩ nĩgetha wĩtĩkĩre wendi wa roho. No nĩgetha mbara ĩno ĩkinyanĩre rĩ, ĩtĩkĩrai kũgarũrwo mwĩcirĩrie wanyu. Reke ndĩmĩrehe thĩinĩ wa ũndũ twĩkaga. Ũngĩaga gũkĩra rũcinĩ rĩ, ũkarute wĩra rĩ, nĩ ũkũhũta. Bwana asifiwe. No ndireciria kũrĩ mwĩrĩ wa mũndũ wendaga gũkĩra. Ũngĩthikĩrĩria mwĩrĩ, ũngĩthikĩrĩria mwĩrĩ, ma ndũngĩũkĩra. Mwĩrĩ ndwendaga kuma ũrĩrĩ,
Niĩ ndiũ kana kwĩ mũndũ mwĩrĩ wake wendaga kuumwo, ona wakwa ndwendaga kuumwo rĩrĩ, ũiguaga no kwenda kuongerera ndagĩka ingĩ 5 cia gũkomakoma. No roho nĩ ũrakwĩra mũndũ wa gũkĩra. Now it takes your mind gwatha mwĩrĩ na nĩ ũgũkĩra. Roho nĩ ũrenda no mwĩrĩ ndũrenda, no meciria makamenya ĩno mbara ya roho na mwĩrĩ, ĩno ya roho na mwĩrĩ ngũmĩtuithanĩria meciria-inĩ. Rĩu ũkanjia kũwagio ũkamenya okay, nĩ ndona kamamĩrĩria kaharũrũkirie mwatũ, o rĩmwe ũkaringa mũrengeti ũgacomoka, tondũ wamenya haha ndathikĩrĩria mwĩrĩ. Na no gũkinya maũndũ ma kĩroho, rĩmwe ti kwenda twendaga kwĩhia. Ona harĩ mũndũ watũinĩire, ngoro nĩyenda gwĩka wega no mwĩrĩ ndũkoragwo hinya. Rĩrĩ nĩ ihoya ndakũhoya ndũkanduĩre na ma. Niĩ ngoro nĩyenda gwĩka wega no mwĩrĩ ndũkoragwo hinya. Nĩ ihoya ndahoya ndũkanduĩre na ma. Tondũ rĩrĩ ngoro nĩyenda gwĩka wega no mwĩrĩ, no nĩgetha ũtuithanie mbara ĩno no nginya ĩtuithanio nĩ kĩndũ gĩtagwo meciria maku. Na meciria maku nĩmo maricivaga kiugo kĩa Ngai. Be ye transformed by the renewal of your mind. Nĩ kũmenya atĩ Shaitani na ũtaũku wa meciria maku atĩ Shaitani ti mũrũthi. Unless it gets into your mind, ũndũ ũcio ũtangĩtonya thĩinĩ wa meciria maku, ũgũtũũra wĩ kĩguoya na ndũgokĩra ũhonoke, tondũ waigua mũraramo ũrĩiguaga biũ mũndũ ũrĩa ũthĩnagia nĩ arahũka. Bwana asifiwe. Nĩ meciria maku ũgwĩtĩkĩria makuo na ma-understand na manyite kiugo kĩa Ngai, nĩgetha ũtaũkwo nĩ wendi wa Ngai, nĩgetha wĩkage wendi ũcio oro mũthenya. Nĩ kũmenya ũma wa rĩmbo rĩrĩa tugaga ndatũire itoĩ na ndioĩ ti wega na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndamenyaga atĩ ndoĩ. Kũmenya gũtirĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, kũmenya kũrĩ thĩinĩ wa meciria. And unless your mind is so convinced, you are sold out. Mwĩrĩ no ũkorwo haha ũkĩina, no ũrathikĩrĩria o mũgambo ndũkoime nja, no na kũrĩa roho-inĩ na meciria-inĩ mũranirwo na Ngai tene. Nĩ thoni mũno tĩmwe ũgathiĩ kwa ngoma, mwĩrĩ waku ũhũnie mũgate wa igũrũ gĩathĩ kĩrĩa twarĩa haha, no ũhũnie ndibei, tondũ na kandi yaku nĩ njihũrie nĩ mũtungatĩri karĩka, tondũ ũhoro ũcio gũtirĩ handũ hangĩ wakĩrire. Ũhoro ũcio wakinya iromo-inĩ ciaku waharũkire ũgĩkinya nda. No Kristo wa Ngai oigire ti maũndũ marĩa mageraga kanua-inĩ matũmaga mũndũ athahe kana agĩre, nĩ maũndũ marĩa moimaga thĩinĩ wake. Wamũkĩra rĩ, ũhoro ũcio wagera thĩinĩ waku rĩ, did it bring transformation? Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũmenya wendi wa roho na kwĩkaga ũguo oro mũthenya, na kũmenya gũtirĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, kũmenya kũrĩ thĩinĩ wa meciria. Hello? Ngai, narĩko Ngai areka mũmenye ũrĩa ndĩrenda kuuga. TV ya Citizen ona ndagĩka ĩno nĩratangatha, TV ya KTN ona ndagĩka ĩno nĩratangatha. Nĩkĩ kĩragiria tũmĩone ndagĩka ĩno? Tondũ kĩrĩa gĩtũrehagĩra ũhoro ũcio kuma kũrĩ ratangathĩra ti kĩhingũrĩre. If we switch on this screen
tũngĩhingũra screen ĩno tũmĩkĩre channel harĩa Citizen ĩrĩ tũngĩanjia kũigua mohoro kuma wa Citizen, tondũ rĩo tigire wahinga yaku ya mũciĩ ndũnahoria, nĩ yaku ya mũciĩ ũhingire. Halo, ndĩraria ũndũ mũrikĩru mũno rĩu nyitai wega ndĩkie, nĩ yaku ya mũciĩ. Gaka gĩcicio kĩhana meciria maku, nĩkĩo kĩamũkagĩra maũndũ kuma thĩ ya kĩroho. Kwa Ngai no kũrario, ũhotani no ũrarekererio, hinya no ũraheanwo, andũ no mararathimwo, andũ no marahotanĩrwo, no nĩ kũraringana atĩrĩrĩ meciria-inĩ maku rĩ. Are you in tune? Be ye transformed by the renewing of your mind. Kana ũraigua kana hana Samson no ateire network. Ndũrĩria mũndũ ũcio mwĩnake nĩ kanyitu wega. Tondũ agĩkorwo kwĩna nganja na guoya na mehia gatingĩnyita wega. Mũringithĩrie no kũigua wakĩona mũkristo agamba amũnengera hoirie no agĩthoma kiugo kĩa Ngai no family yake hana kabiacara kahana tondũ harĩ he handũ mwĩre maũndũ macio mothe marĩ hakiri-inĩ ciaku. No control hakiri ciaku. Nĩ mũthuri ũcio ũraramaga agĩtua nĩ mũrũthi no kwaragĩria mũno. No, is he the voice behind what you do, or are you in tune with the Spirit of God? Ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ nyita wega. It is all in your mind. Ngai no areka maũndũ. He ndungata ya Ngai mahoya mayo macoketio for 21 days no manyitĩirwo rĩera-inĩ by the prince of Persia. No kwa Ngai nĩ kwarĩkĩte. Kĩrathimo gĩaku kwa Ngai already nĩ kĩrekererie. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ haha gatagatĩ-inĩ. Mwĩre nĩ haha gatagatĩ-inĩ. Tondũ mwĩrĩ waku naguo mwĩrĩ na hakiri cingĩũmbanĩra roho. Rĩu mwĩrĩ na hakiri haha thĩ, the body and the mind cingĩnyitana ciahinyĩrĩria roho. Wandero na haha mwĩrĩ na hakiri cingĩnyita no meciria na roho cingĩnyitana rĩu naguo mwĩrĩ nĩ warĩkĩrio. Tondũ mwĩrĩ wĩ kwaguo, mwĩrĩ nĩ wakinyire. Ndũrĩ kũndũ kũngĩ mwĩrĩ ũthiaga nĩ ũhumbwo nguo ũrĩa irio ũhakwo maguta mũico waguo mwĩrĩ wothe ũtigwo o gũkũ wĩrwo tĩri nĩ ũcoke. So it calls for you to discover atĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ wakinyire kwaguo. Mwĩrĩ na kwenda kwaguo igatigwo gũkũ thĩ. Rĩu rĩ mwĩrĩ ũyũ ũgũthĩnirio mwana wa ithe witũ rĩ, thuti ici igũthĩnirio rĩ, atĩ handũ hangĩ irĩthiĩ hanene. Ati handũ hangĩ irĩthiĩ hanene. Ona wĩthambe ũthakare, ona rĩonore wega na ndiuga kũnora nĩ kũũru, ona wĩhĩnje ũhĩnje ũthire, mwĩrĩ na kwenda kwaguo maũndũ macio mothe. But the changing kahingũri ka maũndũ maya mothe, the balance is in the mind if you connect it to the Spirit of the Lord. You can become, na niĩ ndiraria motivation speaking rĩu, no ũtuĩke kĩrĩa gĩothe meciria maku mangĩhota kuona. Ngai eraga Ibrahimu, ikia maitho harĩa hothe ũgũkinyia hinya wa maitho maku nĩ ngakũnengera. Why? Because he knew kĩrĩa ũkĩona gĩtikaraga maitho-inĩ tu ũkĩonaga na mbica ya meciria. Anjia kuona ũhotani waku, anjia kuona kũhona gwaku, anjia kuona biacara yaku ĩkĩgacĩra, anjia kuona kũhona kwa family yaku, anjia kuona ũhotani waku. And I want to tell you, be ye transformed. Nĩgetha maũndũ marĩa mega, maũndũ marĩa makinyanĩru, maũndũ marĩa mangĩgocithia Mwathani mekĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Andũ amwe tũratũra mĩtũrĩre ya kũhotwo. We are living
defeated lives. Not because of anything else, because of who influences our minds. Ndugu tuka tino shine ndugu kira kuhoya waba kuroka kwa ngurwe. No, butika hatha kema. Ndugu tuka kindu kundu kwa mbere kuriorokaga ni guthi kurora ngurwe ciaku kana ni iraire. Igo toro utatu kurwe. Wanduge bakwira Jehova ndagucokeria ngatho ni mihumo ya muoyo. Ona Gatoleki matikia ba ukigedia Maria. Ndwire mundu ucio na Gatoleki matikia ba ukigedia Maria. Akimwana ndakugedia Maria. Bwana asifiwe. No we na ndugeba kugedia muthe dadi ndakugedia baba. Ucio tukuma muraihu no nda. Nithengio ni kunjukiria. Thengio tondu wa muoyo, thengio tondu wa utugi waku uria weruhagia ro rucini. Ndirakugeithia baba. Na he mundu wathikirie munanya ona andu amwe matigithikia mundu gukomete ha. Ona ukomete ha mukomete nake ona ndungeba kumugeithia. Wamba guthi tukogu gukira matorotoro karore kana ngurwe ciothe ciho. Na wokira kwa ngurwe coka urie kae njukiriire ku. Ate muthenya wakwa uituhite muthenya wakwa thukire kae njukirie na kuguru kuriku gukiriire kwa ngurwe. Wenda kwa ngurwe wewe. Bwana asifiwe. Handu hambe wire mwathani thaia ciaku ciaruhaga oro rucini. Thaia ciaku ciaruhaga ndungia tha icio mwathani, ndungia tha icio mwathani, ndukare nacio tha icio. Warokero ni ayo kunengenera ucio muthenya. Bwana asifiwe. Era mundu ucio mwenake, it's all in the mind. Meciria na roho cinginyitana gutie kundu mwiri utangithie to no nginya wathike. 2 against 1. Meciria na roho no nginya mwiri wathike. Nikio Paulo auga ndikuhura mwiri uyu ngautandika nigetha uhingie wendi wa roho, because I know it is not easy. It's not easy. It's not easy. Maitho maya ne mariingira maundu mwathani tangiendire maingirire. It's not easy. Every night ndacemania na magerio o ihinda kwa ihinda. No riri ni kuhuraga mwiri uyu. Andi uhuraga na meciria ngawira mwiri uyu ni njui. I have known you. Mwiri uyu ni ngui we mwiri uyu ni ngui. Thuti ciaku na mukoroko waku wothe ni wa guku thi. No ni njui muoyo wakwa wenda gukenia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ndamuhoera na ndehoera he Ngai ti mwathani mwene tha autuma tumenye ati uhotani ni witu already. Tondu if you are transformed by his word, if you build our lives in the basis of his word, then we are good. And ahoya every available opportunity ya kuigua kigo kia Ngai, never despised it, because it's the word of the Lord that transforms our mind. Meciria matiriaga ngima, meciria matitwaragwo gym, meciria matitwaragwo saruni, na maundu maria mangituikagira mwiri. Meciria matransformagwo na kigo kia Ngai. So if you're having 3 meals in a day and you have not even read a simple scripture, if you are coming to the choir and you have not even nyona ifukuria unyu yako akani hathomagwo kiugo mukiambiriria, then you're only exercising your muscles. It will be an activity in futility. We must be transformed by the word of God. This is the one that you humble us to make us understand that we are not just physical vessels. Rurimi ruru ni rugakira tutangikinya gutaguka uguo ati rurimi ruru ruriteaga naruo ruru ruhirahiragia guku rurimi ruru ni rugaki na rira rwakira ri ni ngamuinira iguru to ndigakorwo mwiri-ini uyu
Bwana asifiwe. Ajira modo ucio rurimi runu gakira. It calls for understanding that maundu maingi maria mothe twikaga, it's not just physical. Singing in the choir is not physical. Being here in church is not physical. There are more spiritual things than physical. But you must get to understand them from the level of your mind, because the battle is in the mind. Mwathani arogocwo. Ngai amurathime na mwike wega. Arwe ruhia meciria manyu. Muranjia kuona wega wa Ngai. Muroneneherwo ni mbica ya Ngai. Muranjia kuona iguru. Riu ritonagwo na maitho maya. Rionagwo na mbica ya meciria. Rionagwo na mbica ya kiroho. Mugucie maundu macio manyu. Ngai amuigeire. Mutige korora haria turi hindi ino. Murorera Ngai areka na uria ekite. In the history, he is faithful. He has never failed his people. Ona inyuĩ ndakumutiganiria na ndaratutiganiria tondu ni tuĩ ati twanyitana ithuĩ na Ngai turi makiria mahotani. Niki giki tutigithukani na endani wa Ngai? Ni maundu maria meho riu kana ni maria magoka kana ni maria mari iguru kana ni maria me guku thi? In all these things we know one thing: we are more than conquerors through Christ who gave us power. Ngai ndakimurathime na mwike wega tie ina thayo. Toiga ni wega, toiga ni wega, toiga ni wega, toiga ni wega. Twashokiaga, twagucokeria ngatho Mwathani ni undu wa guturirikania ati meciria maitu ni horenda guikara. Hau niho twitaga ngoro, hau niho twitaga gituro giaku Mwathani, na twahoya tugarurwo thiini wa meciria maitu twanjie gukuona uria ubatie Ngai the witu na uria utarie, na tweruhirwo ni wega waku Ngai. Tweheria guoya, tweheria Mwathani kwimena, tweheria maundu maria mothe mangihumbira mbica yaku iria ya mathini wa miturire itu. Na twahoya ati Ngai the witu witikire wega waku na utugi waku Ngai itwarire ta utheri, na nigetha tuhote gugutungata. Twahoya kigo giaku kirotonga na kiroingiha thiini wa ngoro citu Mwathani, nigetha tuhote gukurana mahinda maria twi thiini wamo, tuhote kuhingia wendi waku mwega. Turathime na twike wega ritwa-ini ria Kristo Jesu Mwathani witu. Amen. Rekei tuhurire mutungatiri witu ruhi wega na tuhurire Ngai ruhi. Thank you mutungatiri. Ihoya riakwa na ihoya ritu muthenya wa umuthi ni ati hindi ciothe turatungata Ngai atuteithie tutikagambe storia mwenzako we ugambaga kana we gicicio kionekaga. Ndirenda urie ucio muikare kana we urie we utare na mundu wa kwiyuria. Deep down your heart, deep down your heart, thiini wa ngoro yaku, thiini wa gitina kia ngoro yaku, we ukoragwo we ugitia mwiri uria urenda kana urenda gutia uria roho wa Ngai arenda. Mwathani arotuteithia muno na twaure mirigo iria itumaga tutikamumathe na tutikamutungate arotwaura ni tondu ni mwihokeku. Thank you so much our reverend. Ihinda riri ni gwenda gwita Elder Kamau nigetha agututware hau hangi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Tuhurire Ngai ruhi rungi rwega. Amen. Thank you mchungaji for that powerful word. Kio kiu ni kirikiru muno. Na horo cio wa karedio si nyina gwiciragia hindi wageragia gucetithia karedio ugithikiriria nyimbo mwena uyu ukaigua ningi ni gathama oko akambia kunyita thauti igiri ukambia kuigua zilizovuma ningi na gukwa na no igutahe no ume kuri uguthikagiriria mohoro gathi mwena uyu ungi Ngai arotuteithia. Mwathani arogocwo.
na cigicio ciaringana na ingĩ kwĩragwo nĩ Elder Jane rũcinĩ rwa mũthĩ atĩ mwaki wagaga gwakana nĩ ũndũ wa mũhu. Tweherie mũhu nĩgetha mwaki wakane wega. Mwathani arogocwo. Mungu akubariki sana mchungaji. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũruta icunjĩ cia 10 na mĩhothi itũ. Na tũrĩa twĩkaga ta kanitha ũyũ nĩ ngũria arĩa mena icunjĩ cia 10 moke haha mbere tutulie maru nĩgetha tusirehere Mwathani. Ni wajibu wetu kama Wakristo kutoa fungu la 10 kama ishara ya kutii, kama ishara ya kumshukuru Mungu kwa baraka zake, na kuruta gĩcunjĩ kĩa 10 nĩ gĩko kĩa wĩtĩkio kĩrĩa gĩtũingagĩria thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa wĩhokeku gitũ na Ngai. Ũguo tũrehe gĩcunjĩ cia 10 thĩinĩ wa nyũmba yake, na nĩgetha nake twamũgeria akahingũra dirisha cia irathimo, agaturĩria irathimo tambura, na agatwĩra egũtũiyũrĩria nyingĩ kinya twage gwa kũiga. Ũguo rekei tũrehe icunjĩ cia 10 nyũmba-inĩ ya Ngai. Rekei tũhoe. Twagũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku. Kuma rĩrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani nĩ tũkuonete na nĩ tũigane wega. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na njĩra ĩrikĩire ũguo kũgerera ndungata yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ongera ũtũteithia tũtũũre kũringana na wendi waku. Ũgarũre meciria maitũ mageciragio ndeto ciaku, na nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩkũgocithagie. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa indo iria tũhete na tũkoiga twĩ haha atĩ kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo Mwathani ti hinya witũ kana ũhoti witũ kana kĩo gitũ, no nĩwe ũtũhete. Nĩ ũtwathĩte thĩinĩ wa ibuku rĩaku atĩ gĩcunjĩ kĩa 10 kĩa iria ciothe ũtũhete Ngai tũkarehaga nyũmba-inĩ yaku, na nĩgetha Mwathani nawe ũtũrathime no kĩrĩrĩrie iria twĩ nacio, atĩ nĩ ũgũtũhingũrĩra mĩrango ya irathimo ciaku na dirisha cia igũrũ, irathimo citurĩre tambura kinya twage gwa kũiga. Aya Mwathani moka maturia ndu haha mbere Mwathani nĩ mathĩkĩra kiugo gĩaku na nĩ marenda Ngai nawe nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku gĩcunjĩ kĩa 90 kĩu gĩatigara Ngai wa matu-inĩ ũkĩrathime na ũkĩandandũre. Na noguo tũrahoya twĩ hamwe atĩ ongerwo marathima, atĩ wĩra wa moko mao ũrathime Ngai Ithe witũ. Arĩa marutaga mabiacara, arĩa mandĩkĩtwo kũrĩa monaga mũcara mũico wa mweri, ona arĩa marutaga wĩra wa mĩgũnda kũrĩma, Ngai wa matu-inĩ ũngĩrwo moragĩra kana maninĩre tũgunyũ tũrĩa tũrĩaga mĩmera yao, no mathingĩre mahoro marĩa mangĩkorwo mĩhuko-inĩ yao, na nĩgetha gĩcunjĩ kĩu gĩatigara Ngai wa matu-inĩ makene na macanjamũke magĩgĩkenerera. Ona arĩa matanaruta Mwathani, ona Mwathani twagũthaitha ũthiĩ na mbere na kũmarathima, na nĩgetha ona tũgĩũka mũthenya ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ, tondũ o mũthenya o kiumia o ihinda nĩ hĩndĩ ya kũruta gĩcunjĩ kĩa 10, na nĩgetha Mwathani ũgatũririkania kũrehe icunjĩ icio thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na Mũrungu Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Deacons, moke nĩgetha tũige ikabũ nĩgetha tũrute mĩhothi. Deacons, achania upendo. Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ, ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ wega Mwathani. Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ, ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ wega Mwathani. Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ, ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ wega Mwathani. Amũkĩra ngatho nĩ
tuoka mbere yaku Ngai twina mihothi itu tugicokagia ngatho ni undu wa irathimo ciaku nyingi miturire-ini itu. Ngai wa matu-ini tukagira rucini tukoimagara tugathi gwetha na nibyo tuheaga customers aria tuheaga mawira-ini maitu ni twacokia ngatho. Migunda itu twarima ukoiria mbura tukona magetha ni twacokia ngatho. Ona gutuhe hinya na uhoti wa kuruta mawira tukona mishara na mbeca iria tuonaga o kuria turutaga Mwathani mbeca citu ni twagucokeria ngatho rucini rwa umuthi. Na ni twarehe mihothi ino Mwathani ita njira imwe ya ngatho ni undu wa uria twikite wega Ngai. Riu Mwathani turakuhoya uthi na mbere na kurathima wira wa moko maitu ona tukiambiriria kiumia kia rucio tugithi na mbere. We niwe mwihoko witu, we niwe kirigiriro gitu. Twikage wega, turathimage, turirie mbura, reke tuonage maciaro, reke tugethe, reke Mwathani kiria tuona mwisho wa mweri mucara-ini Mwathani ugakimenyerera na ugatuteithia Mwathani gatuka kirathimo thiini wa miturire itu. Mwathani twakuhoya ati ona aria matanaruta tondu hihi matiuma ona umaririkane muno na njira yaku ya mwanya na nigetha Ngai wa matu-ini magiuka ringi magoka mena mihothi toni gukorwo mekite wega. Riu mbeca ici Mwathani cikiingira wira-ini waku ona icunji cia 10 iria ciarutwo cikiingira wira-ini waku Ngai. Twakuhoya Mwathani igiroruta wira wa gukugocithia nigetha kuria ngumo yaku itakinyite aria matakumenyete kuguhetukira mihothi ino na icunji ici Mwathani ngumo yaku itambe kanitha waku ukure uthamaki waku ukure. Twahoera atongoria itu Mwathani umahe ugi magithi na mbere na gututongoria matongoretio ni mutungatiri na chairman witu na RCC yothe na atongoria itu othe na nigetha makihuthira Mwathani icunji ici na mihothi ino umahe ugi nigetha Mwathani meke kuringana na wendi waku ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. Ni hoya ritu ria witikio thiini wa ritwa riaku na murugo Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho. Amen. Tukae tu tumesimama. Pengine uko na prayer request ambayo ungetaka tuiombe, ungetaka kukupatia nafasi hii as we are given a short worship chorus. Kwa hiyo ibataro ugenda tuhoere, take this chance and come so that we can pray together with you as we make a conclusion. Ngai kihoti yothe hariwe gutire kindu tungiaga. Kiugo giaku kiugaga we niwe mwene makiri na makiri ma ng'ombe irima-ini. We niwe mwene thahabu na fedha. Kiugo giaku gitwiraga ati utonga uria uhithiire andu aria wendete ona ritho ria nderi ritire ria wona. Githe we tiwe muhonania, githe tiwe wanariukia aria makwite, githe tiwe wanohora aria mohetwo,
eidwaya haha mwathani kigongona-inĩ gĩkĩ twĩgũkaĩra atĩ tũririkanĩre ndungata ici irũgamĩte haha Ngai, nĩgetha o ũmwe wao kĩrĩa matarĩte thĩinĩ waku amũkĩre, sababu ndani yako kuna kila kitu ambacho tukiomba tunapokezwa. Bwana, fungua mbingu juu ya hawa watumishi wako, ukawachushie neema yako, ukawachushie baraka zako. Wale ambao wana shida ya kifedha, Bwana kawakirimie katika jina la Yesu Kristo. Wenye kuhitaji kuponywa, wewe Jehova Rafa utuponyae, akapokee uponyaji wao. Wenye kuhitaji kufunguliwa, Bwana ukawafungue. Aria makinyete muthia mwathani, twahoya umahe kiambiriria kieru. Ni twakaja migambo ingi yothe, all other voices, we connect these ones now with the altar in heaven. Twama connect mwathani na kigongona giaku kia matu-ini, nigetha mahoya mao mwathani magukinyira o maikurukirie kirathimo giaku Ngai. We disconnect them from all other voices and we speak transformation in their minds in the name of Jesus. Amukirai wega wa Ngai, amukirai utugi wa Ngai, amukirai thayo wa Ngai, amukirai kuhota maundu macio muranemetwo, amukirai kuhona thiini wa miturire yanyu, meciria manyu marogarurwo thiini wanyu, ona yuthio wa Ngai umwendete, amukirai kuoherwo thiini wa ritwa ria Jesu. Thayo wa Ngai niguo twaria meciria-ini manyu. We speak the spirit of power in your minds this afternoon. Family cianyu ni ndathime, wira wa moko manyu ni murathime, twarie hotani kuma riu na guthie na mbere. Receive it by faith, receive it by faith, receive it by faith. You could be here, you're not born again. Wihana nduri muhono kuno nawenda kwamukira Jesu. Let me see your hand. You are here, you're not born again, you'd like to give your life to Jesus. This is your chance. It's a good chance for you to give your life to Jesus. On another congregation, if you are not born again, you know whether kuhonoka. Wewe uko gwaku tia wetigira. Wewe uko gwaku gani ukwenda Jesu. Ukwenda Jesu. Wewe uko gwaku tia wetigira. Tia wetigira. Raise up your hand. This is your moment to connect yourself with God. Mutwane hamwe nake. Ngai nĩendete relationship muno ukiro na kiatu agituhe. Kuona ni atuhire muru wake wa muumwe Yesu Kristo. We thank you Jesus. We thank you Holy Spirit. Thank you ndio aya mwathani umahonoketie twamahoera mwathani gutura na kuhotana. Ugoci wothe na gitio ni ciaku. Twagucokeria ngatho na gugukenerera mwathani wa nyumba ino because we know you have done it for these our dear ones. Na twamukira na witikio. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Riu ndakimune na moko-ini ma Ngai inyuothe. Mwathani aromurathima na mumenyagirire. Mwathani otume uthio wake mwarire na mukinyirie wega wake. Mwathani aromutie thithigi yake na tume mugeage na thayo. Nakio kirathimo kia Ngai ithe witu na kia Mũriũ na kia Roho Mũtheru kĩgĩe hamwe na inyuĩ. Mũrathimirwo wĩra wa moko manyu, mũrathimirwo ũciari wa nda cianyu, mũrathimirwo riumagarĩro rĩanyu, mũrathimwo mũkiumagara ona mũgĩcoka. Kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩanyu hamwe na arĩa mwendete megũkũ na mekũraya, ona ciana cianyu kiuma mathukuru igĩũka mũikani hamwe nacio. Twahoya kĩrathimo kĩrogĩa na ciana cianyu njĩra-inĩ ona gĩikathi wa holiday ĩno ya mweri wa kanana. Kĩrathimo gĩkĩ gĩtũikarie ithuothe na kĩgarũre mwĩcirĩrie witũ na nĩ kuma ihinda rĩrĩ tũrĩ ningĩ tene ona tene. Amen. Let's celebrate Jesus. Thank you so much. Geithia ero ndokiumĩra. Geithia ero ndomo kiumĩra ũguo. Geithia ero ndokiumĩra ũguo. Make sure that you shake the hand of an elder. Amen. Tore ado arathime ithe tiguo ni twarathimwo tumebarikiwa. May our lives never be the same again. Bwana asifiwe. Ni twakinya muthia wa githomo giki gia kere na ithuĩ tũkũmũtongoragia mũgũtongoragio ni district etagwo Chania Upendo na sisi ni upendo. Mwathani agocwo. Sisi ni upendo. Na angĩkorwo hena mũndũ tauma na district
okechania upendo. Karibuni sana sana sana. Nitukurugama nigetha tucokie ibuku. Tutanoima no wega ukiuga no chairman alitangaza ya kwamba mchungaji anaenda likizo. Niambia mtukati ni anathie rutha. Hai mundu ajuria na haha thini kai wathie na ihenya atia. O riu urokire. O riu urokire na wathie rutha mutungatiri. No ni kihoto gwithie rutha. Ni wega kuhigia kanitha ati rutha rwa mutungatiri uthiaga na financial year ya kanitha iria thiraga September. Koguo mutungatiri wanyu anjirie wira wa kugaini rutha ruru mweri wa 10. Koguo hindi yothe twekaga transition na JK twari wira. Koguo ni hindi twathie leave. Koguo leave itu ti ya kuma January, ni ya kuma October last year. But my phone is open. Kuna mutungatiri ukurugamirira, but feel free ndugatuike shy off kwaria nigetha tu connect na uteithio othe ungienda. Mwathani arogocwo. Mutia kihoera thie karutha kega. Thie nogoke na njamanie no thio wa Ngai. Njuke ndi fresh. Ngai amurathime na muikarie. Tusimame. Praise and worship. Hallelujah. Kae Jesu